Ndereti ĩgiĩ mũramatĩre wa kĩgĩna kĩa Bursary kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrahobanĩrio nĩ Ajumbe a bunge ya kaunti ĩno wa gatatũ. Ajumbe aya magĩtĩtie ireendekithia rĩa gũcenjia watho wa ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ, watho ũrĩa ũreendekithagia kirugamirirwo na kugaywo nĩ thirikari ya kaunti. Na Kirinyaga nĩ ũndũ wa MC arĩa ndongoretie na negene ago nĩ gũkũma tangite na gwakinya kũrũma ona kũnĩ ndĩrũma nĩketha matũigũra tũrenda kuga tũtingĩbota gũka tũbetũkie watho ubana tũrenda kũriwandi andu na njĩra nene igatigĩrĩra arĩa mangĩ na watho ũrĩa ũragayaga Bursary kahinda kau kangĩ ũthio na mbere tondũ tutire inara kuna kana thĩinĩ wa vacuum. Ajumbe aya magĩtongorio nĩ mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya kaunti makiuga onio moe mathĩna marĩa marĩ na arutwo arĩa marabatara kĩgĩna gĩkĩ no ti thirikari ya kaunti. Minister wa Education niwe kwamba kuthie mbere tondu niwe uroka gwika maundu acio irigarite ni mararetete kiria gucenjia watho bunge gukora kuna kindu ireto scholarship program Bursary scholarship we mwana omwe umuthomithie kuma nasari umutware nginya PhD na gutingĩhoteka rĩrĩa thirikari irenda kĩndũ gĩgwĩtwo devolution mbeca icokio macinani na ithuĩ nĩguo tũrageria gũcie centralize tugacirehe gũkũ igũrũ. Thirikari ya kaunti ona kũrigwo ĩgĩtetera watho ũyũ na ũrĩa yugĩte ũrarongoreria gũtigĩrĩra mũrutwo nĩ athomithio nĩ thirikari ya kaunti nginyagia akarĩkia mathomo make. Ni consultation yekirwo nĩ Her Excellency through her wisdom na nĩngũkũhe reason rĩrĩa twahe mwana ngiri igĩrĩ because it used to happen na previous regime maheagwo ngiri igĩrĩ kana ithatũ nĩma nĩ ũkũhe andũ aingĩ mũno na yo rĩu ĩtagwo political mistakes ingĩ andũ mekaga. Intention ya Excellency nĩ gũteithia mwana athome. Ndũgamano ĩngĩ ĩrĩ igũrũ rĩgiĩ arĩa marendekithio kũrũgamĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ thirikari ya kaunti na arĩa Ajumbe a kaunti macukĩire kũmagĩra gĩtĩo. Thirikari ya kaunti ona kũrigwo ĩgĩtĩtĩrithia atĩ mũtaratara mũkinyanĩru nĩ warũmĩrĩirwo harĩ gũkinyanĩria arĩa makũrũgamĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ. Na kuna kĩndũ kĩretwo gũciraita MCAs kwandamain nacio mareta coordinator amwe beingĩ nĩ arĩa twacindanaga namo gĩthurano-inĩ mothe meingĩ nĩ twacindanaga namo koguo rute mũndũ twacindanaga nĩketha ũkĩandamaini gwakwa no na kuna kĩũria kĩmwe ngwenda kũrĩ executive nĩ ithuĩ tũrĩbĩtũkagia budget ya kũriwandi failures. I think I would urge our MCAs marore njĩra ĩno broadly na matikauge atĩ deputy governor nĩ aragiria mathiĩ kwĩ governor. Kũringana na mendekithia ma watho ũcio, kamĩtĩ ya wadi ĩrarĩ yamũkagĩre fomu cia arĩa marabatara Bursary no kamĩtĩ ya kaunti nĩyo ĩrĩkinyanagĩria mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa o mũrutwo wa kũheo. Aiko Bursary ikuthi kubeanirwo executive it then means devolution itakera mana gũkũ ndĩthiĩte na kũrĩa igũrũ nĩ ithuĩ tũĩ andũ arĩa mena mathĩna mũno nĩ arĩkũ arenda kũnyita mwana ũyũ kuma form 1 amũbandi nginya arĩkie thukuru nĩgetha mwana ũyũ atuĩke wa gũteithia ciana cia mũciĩ ũcio wao and the community at large. Thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩga kũheana mũigana wa ciringi mirioni 2.7. Ngucanio ĩno ĩgiĩ Bursary nĩ ica ikuhĩ gatagatĩ ka Ajumbe bunge ya kaunti ya Kirinyaga na thirikari ya Inooro wa igũrũ. Ajumbe a bunge no magĩtĩrithia atĩ onio moe mathĩna marĩa marĩ na aikari a matũũra marĩa mathurĩirwo. Ribotera Inooro TV kuma bunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga rĩtwara kuna Macharia wa Gacuru.